Uinaga kwaya, uinaga cia unduire, uinaga cia gutara andu ciothe guti mundu taheaga mweke. No ukebirika no ukemwige kundi o cio ni kuringana na wendi waku. Reka tuingire ikereka ria mwico rira tukoragwo na ageni guku thini wa studio na umuthi turathi nginya kule mwena wa Naivasha cabuni na mutumia. Mutumia uyu kiria ekaga ni gucora coraga. Agacora indo cia gutuma ataririe undu na kuhe motaro. Tukoragwo kuhutiria maige muno ni ngwenda we ataririe niki ekaga na ni ngwenda tumunyite ogeni na tumunyite na undu munene muno wa undu ria reka na ndirakuria muthenya wa gatatu rikorwo twika andu aria mekite undu ugikuranwo. Mundu ureka undu ugikuranwo ni mundu wikite undu ukira andu aria angi aria mekaga undu ucio. Mundu mariekaga ni maguteithiriria andu aria mena thina na aria metehotete na makire nginya aria twitaga cukura kana street children kule mwena wa Naivasha. Reka tumunyite ogeni mugeni witu ni rekite ukinya guku thini wa studio. Ko hana tia Wairimu ndagweta Wairimu nduhitetie nirio ndaheirwo ni maitu na kana nyina wa Kahuria, nyina wa Njiko, nyina wa Lois, nyina wa Ruthu oguo macio mothe ni maku no ningi ndikiri mutumia wa muthuri gwitwo Sen Wadu kugo ni wadu tu wadu ni wadu atiriri naroneka wikirite nguo cia unduire witu wa Africa ni nyendete ndiira guciarwo ndimo wa Africa na kana ndi mundu muiru na nguo citu nduire witu no ngenagia by the way no horo ningi wa muikarire ta mundu muiru ni ungenagia muno tondu ni nyonaga ndarikia maitho na hau thutha onoko ndihota gugicoka ni njagirwo guikara ta mundu muiru ni njene turioka hau ngweno niwe wetumeire kana ni kugura kana ciumaga kuta ici ni ngurite ngora ona gutuika ni thondekaga indo ciitagwo batik kana tie and dye na ndacithondeka no ndume nguo teno ngweno ni nie ndetumeire ni nie nde designeire oguo na nie nguo nditumagirwo nguo ciakwa ni nie ndetumagira haya reka tukomenya makiria riu Wairimu ri kana nyina wa Anire ni wako no maundu ta mundu ta mau Wairimu aciaritwo thiini wa itura ritagwo Ngesha rikuhiriirie haha na Ngesha ni Limuru thiini wa kaunti ya Kiambu na ndi mwana wa gatano twi airetu atano na anake atatu uguo ndiko nyumite baba itu etagwo Kahuria wa Mugeni na ni ahurukire na maitu eho etagwo Akanyagutha niguo andu mamwe Wakanyagutha ni macuja thomaga marito maingi riu Akanyagutha ni njini arakwirorera ni aranjirorera na ari mutitu ucio ni ari mwari amari ma aroereria bururi-ini uyu oguo ni njui na ni oikaine Ngesha riu ngicoka ngithomera itura riu ria Ngesha githomo giakwa kia muthingi ngicoka ngithie Lanet Secondary School kuu ndikuo ndathomeire kumagia hau uguo ndiahotire guthie college nene ndatwarirwo horo wa wifundithia wa nguo no tiguo ndendete kuma ndi kana kanini hau ni ho ngwendaga tuke wendaga ki we ugikora we kana kanini ri ngiria gugatuika ni ndeciragia ige korwo no hote kunyitithania kindu gitoima ho gikorwo kiho niguo hakiri ciakwa ciahuraga tondu ona twi mucie ni ngioire ngucio ndigatagate kaihe igiri koguo ni ndoyaga ngucio ngathondeka na ona kana ingierirwo ngimere ngio ni cabaci no njoe na nyanjiririe guthondeka oguo tunyamu no ndio riu mami ni arakaraga muno ni kuona mitugo ira ndiragika akaruga tisa kucia kwiraga atia kana wonaga ati ni ngatuika mundu na ndarungiriirio horo-ini wa mechanic oguo niguo ndakiroto giakwa kiari ndarotika mechanic a full mechanic tondu ndiendaga ni ndaigua hinyiriirio ni kuigua muiretu ati wira wake no haria riko-ini kaundu kau gatianjakaga ndi kana kanini ati nie no nie ndiruga irio githaburia kinene oguo no nie ndithi mugunda uhoro ucio wa gukua mirigo nie ndwanjakaga no ni ndonaga no njiki undu ingiko ndirugamiriire na itekugiana na mundu muturire-ini wakwa haya riu gigiuka kumagia riu hau nguo ni ndatumire na ndari mutumigithio neno ndugukiona ti njuru na ni aria ni njui kuria ndumeire ona gowns icio hiki ndanatuma no ngeigua ndu ucio nduranjaka
nitwagiye kiria na ngigi by the way na ngiga wira wakwa no riria ndaigire wira ucio wakwa ri riu atumia no twishape mithemba mingi riu nie mundu ni okakanjira na designer ona na aronire tari figure 18 na riu mundu guku ni 45 na ki riu ngona uhoro ucio nduratwarana na nie niguo ndonire okando hau tukigia ndugu na turi ndugu-ini ri riu ni ndonaga tundu turiekaga ni ndaigua ni mucori na andu matiari na ngona ona hituka andu ni mamwiroragira ona ni rimwe ni ngukirora no ndiakiri na interest iyo no ni hagikinyire handu uria tugukionana nake na tugituika ha kugia ndugu ya mwanake na muiritu uguo na ni twagituikire ngugiceraga ngagithie kwao imete hau kianda wa gwitu Nyathuna ngeca na Nyathuna ti haraihu na ndagithie kuo ri jikarire o gathuturu karia ukiwega koragwo kiumburi ni ndaikaraga thi ngacuthiriria ngona kanda yakwa iracora mbica agacora ringi ni ka message turekanite nake ira kaundu uguo kana turari handu turona undu muna niguo ngona ni oya kahiu na njiriria gukanyakanya na cora riu thutha ucio ngiona na mbica iyo ni iratuika mbica ngamuragi uguo akanja niguo ngeka kiaro uguo ngamenya ona nie ri uguo areka ona ni ngigika ndiakiuga uhoro wa gutukania marangi na ni twahikanirie na twarikia kuhikania wiki ucio wa ugikuyu uguo ni twahikanirie na nie no ndacoraga riu ngianjiriria ndina kana kakwa ngiongithia ri riu muthena gwake na nie ngakioya maratathi na tutibu turia arikitie kuhihinya tutibu ni turangi turia arikitie matigari ngoya ngakurura no ni ndetigagira kumuonia ni mari na ndugu na artist agi acori angi megwitwa Buracie ni murata na ni onake no arutire ikinya inene thiini wa muturire-ini wakwa thiini wa ucori-ini ni tondu ndietikirire kumuonia ona ndire mundu ndonirie kinya hindi imwe hakigia muthungu atucereire na ari murata witu na ni ahurukire etagwo Ruth Shafna niwe wari munene wa Ngarari watatu niwe yari nene thiini wa East Africa na riria tucereire ndi muciire akiroranga ni ajuririe atiriri ona kaundu kamugu nduri kaundu ona ikaga wena mucori wena ngumo nene o ona atia nduri kiria ngiona hau thiini ndacindite rungu wa gitanda handu itekuoneka wow riria ndacionire riria mionire uguo mbica uguo akiuga ino ni yakwa na ino ni yakwa ai ndietikagia riu riria okite tondu okite thiini wa kurora mbica ingi uguo nigetha ika display o Ngarari nie niguo kumagia hau ndoire ndatereire riu mundu akiuma na kana gakwa ndikika kiri ng'ong'o riu ngikiona mbica ri agithia akindigira 5,000 that was hindi kwari 1990 yeah 89 ni uguo mwisho-ini hau uguo na 90 kugirithana celebration muno ona ndiona ndietikagia tondia kihutitie ta icio tondu riu nguo hindi iyo riri urakiriia ri twarihagia mundu 200 gutuma nguo ni hindi iyo na hindi iyo ni arakaya riu ngionete mbeca icio ngimenya riu nani na ngoro ndiuo na ndikahitha riu wira wakwa angikorwo mundu no imete bururi ungi na guka na kona biu wira uria thogothanitio uguo no gatuika wira ri ndacorete mbica yakwa ni ndimiririkanaga ndacorete minoga ya mutumia na ndigukira ndakirite ngeciria atumia gicagire uria mundu akoragwo ahana koguo riria ndonire ri ngiona na no hote kumagia hau riu ngikihinguka na ngianjiriria kumuonia nake akinjira uratu wikaga uri riria woimagara kana riria ringi wi studio gwaku gicora na ni niguo ngoragwo ngika maundu maya makwa gitige gucoka kwitha rukuma hindi iyo nduri wacoka na thutha gucora ndire ndacoka na thutha niki kingi wikaga
na kumagia riu hau uguo ni ndekire exhibition yakwa ni njikite kionanio kimwe gikiari giakwa ndekire 1994 na 93 and 94 ni ndekire cionanio na kumagia hau ri turi ngeca ni tweciriagia no twende meciria makwa na ma muthuri wakwa ri no twende ona ithuĩ uguo andu muthuri wakwa etagwo Muguruki ritwa riake etagwo kiria andu ni mamwiraga uguo na ngaringirwo ahikio ni Muguruki uguo ki no ni endire magana katari Muguruki ona ni rimwe ni nyonekaga ta itaratwarana na andu aria angi tondu mundu gwitwo artist wothe hari na aria menjana ni njui ni aingi ni maraigua ni turemagwo muno ni gutwarana na andu aria angi na gutinda twitikitie gitiro ni twendaga kaundu gaitu ni maundu maingi mundu endaga gukorwo niwe na wira wake riu ringi no ukorwo ringi ungeithie na ringi nyuma mbica-ini ni guco kana he undu nguthondeka ngwambaga gucorera mutwe ringi wone ringi uria ndagucokeria kana ndathituka ri rindu kuona mundu tataracina biu riu tundu twa muthemba ucio no nie ni ndaringagirwo kinya kuhikio niwe no na nie ngiuga riu uyu nie thakame yakwa nake na meciria makwa na makwa ni iratwarana wega koguo tugiciria na ithuĩ niki tungihe tungigayana na community ni twanyitana na ni turakiona mbeca ni twanjiririe kugeria guthondeka gucokia kuria tumite ni twathire Ngeca na tukenjiriria gikundi gigwitwo Ngeca Artist Association kumagia hau gikigia na andu aingi na ni njui thiini wa bururi uyu witu wa Kenya gutire itura rina acori ta itura ria Ngeca uguo ni ngukenera Ngai ni tondu wa kungiria hau uguo haya riu ri ni ucoraga na no urathii na mbere na gucora no gucora gwaku to gucora gwa kawaida kwina itanya rina kwina rio kana kundu rirarongoreria ucoraga ki kana ni message iri kwendaga gukinyiria andu muno ni njoraga uhoro wigie ni njoraga he mithemba ho tuhuthagira kwina print no huthire oil acrylic na media ciothe ni njuge the visual artist visual artist ni mundu wonaga maundu matiuma hono akamekira no ndote na hote ku transfer kiroto kiu giakwa ndigikire iratathi-ini no njoke ningi huthire kibicere andona othinie tariu huthire uko ina socio kiria society iria turiri mutariu ateti mundu no agwete kiundu nyone uria kigweta na ndikioe na ni uria data uko ni uhoro ucio no ne muone kumucokeria haraihu ndikigire kiratathi-ini katambe Kenya bengo ni gukunegereria ukanjira niki kirathi na mbere tariu teno ino riu tungimita andu ino riu ngitukumitara na ni godo minyite gani gatha yoyo na mbica riu teno ni ndu riu ino ri ino ni ngiambiriria rucini tene ne njukagira ndokira ndikiugaga uriri kukukuku ni nyambaga gukiaria na mwathani nigetha akihe hinya wa gutinda amenyereire na kumagia hau uguo ni ngithikagiriria umbi wa Ngai haha ni guthikiriria ni gukenera ndirakenera ucio ni urona nyoni ni uratuona ndira kama gakihe kare kange ni ndona nyoni nene kihe kare kange irio riu hau no gwiciria ndireciria na ngakenio ona ndimitete uhoro wa guthikiriria gikeno nikio gikeno giakwa guthikiriria maundu mau mombetwo ni Ngai na ni nigetha ona ni ri agiko Ngai witu ni atumbire na akiumba maundu mangiri ona ni ri ni gwaroka gukia nguthaki ni undu mweru uriku ngukirehe tundu ta tu uyu ni gikeno riu ni mucoro hana atia ino huthirite pastels pencil cia kara no ici twetaga maka ta icio mwetaga maka nio huthirite haha tuhanda tubenjo nituo huthirite haha haya na ni ucoreire wi wika ndehutitio ni mundu ungi haya ino nayo ri ino na kaingi ni kugia na maundu maingi na ngahihana ki ni
nä twagaga rä ngä må ndå å ngä aria å horo wa thayå niä nä nyendete thayå må no na thayå ndå kä ethagwo nä kä rä a thayå no nginya å kä å thingate nyoni ä no ndä mä corete nä ndutura ikaragä ra horereire ĩkaetha gä a kå rä ekaina å guo ä no nä må twari wa thayå wa ndũmĩrĩri ya thayũ koguo nĩ kũhunjia thayũ rĩu mũcoro nĩ wakĩ na nĩ gũcora na kĩ ĩno nayo ĩtagwo oil pastel oil pastel nĩ kuga atĩa nĩ ta maka icio no ĩno ĩthondeketwo nĩ special na ĩthondeketwo ĩ ya rangi nĩ ta maka ĩyo no nĩ ya rangi ikorwo ihana ta coka tareke njũria atĩrĩrĩ ũngĩmĩringithania na ĩno ĩngĩ rĩ ĩroneka ĩrĩa ĩ njamu mũno gũkĩra ĩno ĩngĩ nĩ tondũ nĩ ya maguta ĩno nĩ ya maguta noguo ĩ goro mbica ndĩthiaga na goro ũguo gũtirĩ mbica ĩna thogora ũgĩaga mbica yarĩkia gũthiĩ thoko no rĩu ĩ haha ndingiuga atĩ ĩna goro gũkĩra ĩno haya ĩyo nĩ pastel oil nene ĩngĩ nĩ ya maka haya hena mũthemba ũngĩ ũyũ haya ĩno nayo ĩtagwo print nĩ rĩu ũthondekete atĩa kana ĩthiaga atĩa ĩno nĩ ndĩ na indo hũthagĩra ĩno ĩtagwo scooper kana kenji gaka gatahagia kĩ ndĩko gaka nĩ harĩ tĩo rĩu ũkwenja harĩa ũtekwenda he mũbira ũkoragwo hana ũũ na no ũhũthĩre rũbaũ wona wahũthĩra rũbaũ rĩ ũkenja harĩa ũtarenda no nĩ wambĩte ũgacora ĩno nyambĩte ngamĩcorera handũ ta haha ndamĩcorera haha rĩ ngacoka ngoima hau ĩno ĩtagwo rora nĩ harĩ na rangi ngũhaka gĩcicio-inĩ ngathigithia wĩra mũingĩ atĩa ti kawĩra kahũthũ no nginya ũkorwo ũrĩte ngima rĩu ndathigithia rĩ ngacoka ningĩ ngoka ngahaka haha nĩgetha hote kũmĩruta haha ndĩmĩtware iratathi-inĩ ndĩrĩ ũhoro haya rĩu ũgacoka ĩngĩra kanyamũ-inĩ gaka wakahaka rangi rĩ ngakaigĩrĩra haha karatathi-inĩ na no hũthĩre marangi makĩria no hũthĩre kaingĩ ciĩtagwo black and white print kana rangi mũirũ nĩngiuga atĩa na mwerũ na warĩkia kwenja ũguo no mũhaka ũkorwo wa mbere ĩtarĩ ĩroka haha mbica ĩyo wambe ũmĩcorere hakiri-inĩ wambe ũmenye kana ĩkuo na marangi marĩa ũrenda nĩ marĩkũ ũrenda rangi mũna hana no nginya ũtarĩ ũranjĩrĩria kũmĩingĩria thĩinĩ wa iratathi-inĩ kana kũmĩingĩria mũbira-inĩ ũyũ na no ũhũthĩre mbaũ handũ ha mũbira tarĩu mbica ĩno nĩ ya ndwiga nĩ ndwiga nĩcio ũrenda gũtwĩra haha na ndĩrenda gũkuga atĩrĩrĩ no wega tũkamenyerera ona indo iria twĩnacio itũrigicĩirie nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩaigirwo thĩinĩ wa thĩ gĩtarĩ bata harĩ ithuĩ na rĩrĩa twakĩona rĩ githĩ tũtikenagia maitho maitũ ona tiga ũguo githĩ mũthũngũ ndekũrĩha mbeca nĩgetha ũke one nyamũ ici koguo ta bũrũri rĩ nĩ twagĩrĩirwo kinya gũcigitĩra nĩ tondũ nĩ tũbatarĩtie ona ithuĩ ũthaka ũyũ nĩ ũbataranĩtie ningĩ ona ingĩ tũngĩgĩcinina rĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũgũgĩũka kana ĩngĩgoka rĩrĩa tũtagakorwo harĩ ciana ciaku kana karĩa gagwĩta guka rĩ gakoigaga nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ ĩyo yetagwo atĩa ndũiga nĩndona haya rĩu rĩ nĩndĩrona hena indo ingĩ ndĩrona hena macuka haha ĩ mama nĩngwenda ũtwĩre tondũ ici ndona tarĩ mbica imwe cia gũcorwo reke ngũrie ngakũnengereria cuka ũkanjĩra rĩu ta ũyũ rĩ nĩ kĩ cuka ta ũcio nĩ kĩ cuka ũyũ rĩ cuka ũyũ wĩtagwo batiki na cuka ũyũ warĩ wa white warĩ wa rangi wa white ta haha rĩu mĩcoro ĩno yothe nĩ niĩ njorete ngawĩka ũguo hũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mũcumaa na ngahũthĩra he igata hũthagĩra na rangi wa ndaĩ nĩguo ngũka naguo nguo ici gĩtũmi gĩa gũcithondeka njoke Kamau ndinakwĩra nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na ngurubu nyingĩ cia andũ nĩ ndutĩte wĩra na ciana toguo kũgwetete hau kabera ciana iria cia cukura iria na ndiendaga kũmeta ũguo rĩtwa rĩu ti rĩthaka ona hanini tondũ mwana ũcio aciarĩtwo nĩ mũthuri rĩngĩ ona ũtangĩciria agacoka agaikara hau ũguo akĩriganĩrwo nĩ wĩra wake mwana ũcio agĩthiĩ hau mũtaro koguo nĩ ciana icio
tuga gaitire na gwa guikara cikaraga kuu guo tauni metaini niguo njugaga na thutha ucio ni ndutite wira ni ndiraruta ndambiriirie kuruta wira ucio ngiona no ngaire thutha wa guthamira kuma Ngeca ngitukirana na muthuri wakwa thiini wa Naivasha tukiurania atiriri gwitu twi ndugu muno na muthuri wakwa na ciana na family ni twi ndugu ni twakirire kahwaini kamwe tukiurania atiriri etaru tungiumagara ri tuthie bururi uria utacokaga ri niki tungitiga gigaturirikana we ngumo nie ndina ngumo iria ndinayo reke tugaire twana tu twanjiriirie turore tondu ringi ona maundu maria mekaga ringi ri ni maundu ringi tutangihotana ringi ingihuthira ugi uyu ri no hote gwika atia kukwiriria twana tu ni ndathire na tukiaria na ciana icio twina muthuri wakwa na kimwana giakwa na ngianjiriria kumabundithia gucora na twakiarangia ndurio hau ni ngumenya mathina maria maragerera na ni mageragira mathina maritu muno na tikuga ati ithue turi agima gukira ciana icio riu riria ndamabundithirie ni ndina gikeno tondu ni kuri amwe moimete street mena micii yao riu umuthi uyu ndabundithirie na mararira wira uyu wa gucora kumagia hau ri ndona acio na aria riu ndabundithia nao ni ndamanengera na ngamanengera mucuma na inyuĩ mũgwatĩria arĩa angĩ aya angĩ nao nĩ atumia nĩ tũrona thĩinĩ wa mĩciĩ ũrĩa mĩciĩ ithũkĩte ndũkũnjĩ kana niĩ ndigwĩkwo rĩu hakinya hau ũguo rĩ nĩ harĩ na gwitũ Naivasha nĩ mũĩ nĩ kwa mahũa na atumia aingĩ rĩngĩ nĩ mathiaga na tũbeca tũrĩa maheagwo gwitũ no kuo marori mokaga kũrũgama nĩ hagĩire na ihinda atumia acio nao megũthiĩ gũthũkũmĩra ciana no arata nĩ tũraria nĩguo kwendia mĩĩrĩ yao nĩgetha mone gĩa kũhe ciana nĩ ndakirire ngĩona Ngai nĩ ahete ũgĩ ngĩciria mũtumia ũyũ ndĩmũgaĩre ũgĩ ũrĩa Ngai ahete nĩkĩo ndanjĩrĩirie gwĩka rĩu ĩno yaciarirwo nĩ ũndũ wa atumia acio ngona mathĩna marĩa maragerera nĩbundithĩtie atumia maigana ona na no thiaga ngĩbundithagia ona yuthi ndamabundithia rĩ nĩ ũndũ wa society itũ tũikaraga maica ma kũbũrĩmana we tiga nĩwe kĩndirĩ nĩ ũngĩndeheire mũtu no ngĩona kono no tũma-equip tũmatongie na iheo icio cia atirĩ ati gaturumo ũhoro ũyũ wa gũcora ti gaturumo wĩ maũndũ maingĩ no tũgayane na mandigĩrio marĩa megũkĩndigĩria ndĩ macenjetie na nĩ ngenete nĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũthondekaga material ĩno na agatuma bagi na agatuma nguo na ngaigua ngenete kumagia hau rĩ ndĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa yuthi ngoretwo ndĩ nakĩo yuthi aya nĩ anake na airĩtu marĩkia cukuru rĩ nĩ maikaraga ũguo na rĩngĩ mwana nĩ ũrona gũkĩrĩ o twana tũtakĩreretwo kana nĩ mũĩ ũrĩa gwitũ kũrahanaga njohi ũrĩa ĩ nyingĩ rĩu niĩ nĩ andakaragia mũno na ngona ciana ici tũngĩcioya rĩ tũcicokanĩrĩrie rĩ ndĩmahe gwakwa rĩ no mokage tũgaikara nao tũkĩarangagia na amenye ũrĩa meciragia na rĩrĩa mokire nĩ twagĩire na ngurubu nene mũno ya yuthi arĩa tũbundithĩtie Mr. Wadu na niĩ na Sambi Kahuria na nĩ makoretwo magĩka maũndũ mega mũno na ngatuĩka kĩonereria kũrĩ yuthi in fact njĩtagwo Mathĩ nĩ njũĩ ngwĩciria ona ndũrĩaga message hau yandĩkĩtwo Mathĩ nĩ aingĩ no kĩrĩa rĩu gĩatũmire nyingĩre ũhoro ũyũ wa ũtarani rĩu kũgerera indo ici rĩu ciakwa rĩ nĩ gwakinyire mwaka wa 2007 na 2008 nĩ mũĩ Naivasha ũrĩa kwahanaga nĩ kwarũrĩte na hĩndĩ ĩyo kwarũrĩte ũguo rĩ
ndari na kirathi nie ndabundithagia gia ciana ta 40 ciana igoka ikayura gwakwa uguo na ni twathia macukuru maria mathiurukiirie riu thiini wa tauni yo ya Naivasha na riria twathie kubundithia kuu uguo ri mbere yo 205 nigetha tuke kinya 206 ni twaceraga macukuru mau no tuima hau riria tuimire hau uguo ri bara riria yatuthukire ri kirathi kiu giakwa giari na kabira ciothe riu ri nie ndikire wa mwena uyu ni kuri angi a mwena uria ungi riu ri nie ciana icio nie ndio uhoro ucio wa ukabira tondu ndakuona nyonaga kiruru kia Ngai oguo ona ndona mwana ndiona mwana nie wa Mugikuyu na ndiona mwana wa Mujaruo ka Muikamba tondu andu acio othe ngoretwo ndi nao ciothe ni ciana na hindi ira uraria nacio ri ni kira mathomithia muno tondu ona tiga kumaruta kuria megire na kindu gia kuria ri ni indo iri kurageria kumekira mecirini mao nigetha macenjie nginya mwiciriria wao ndirageria gwe ciana ni mwiriria aciari twataru cukuru ndikite ndirahingo nehige aciari wira o no kunegena manegenaga mwana o ndiareko ni ororire muciari athire wira ndaramenya mwana wake kuri athire riu nie gitumi gia ndimoe ni nyita ciana icio tondu hario hau twana tutu ndanyita ndiriaga kana kena kiheo giki giakwa na cukuru iria twina cio thiini wa guku igoro muno ndakicunthiriria mwana wa mundu muiru kana mwana witu wa community ena kiheo ta giki na ndari hindi aka afford guthie cukuru iria ithiagwo cia guthomerwo riu ithuĩ tukirana na muthuri wakwa ciana ici no tugerie guciteithia ona koti ciothe igatuika ta ithuĩ hatikaga twĩrĩ kana tũtatũ gakoigaga nĩ gateithirio riu riria ngahĩha yagikinyire ri ithe ciana ici aciari ao nĩ maoragirwo na aria angi magikwo maundu mangi maria tuiguaga ciana icio ni cieroragĩra hindi ya haro no gutire mwana ungikirwa amba wehere nigetha oko ni gukiripa mamu wanyu kana mwari wanyu kwa ithe ciana itionaga mwana ucio ni ndakirire ngeciria ciana ici ri taru iraigua atia no Ngai akiri mwega thiini wa kihinda kiu ngistrago na ciana icio ri ni hokire ni hagire na muthungu wa thire thiini wa akigoogle ritwa riakwa agikora ni ndiraruta wira na ciana icio street riu nie ndire kumenya ni muĩ ni guokaga andu aingi muno na riria okire ni wa Global Alliance for Africa riria okire agikinjira Eunice ni muraruta wira wega na Mr. Wadu ni guteithia ciana riu ri mwikaga atia ngikimwira uria twikaga tuteithagia ciana ici gutiga guthie waganuine tumaheaga magacora na mwana riria gucora na rangi uguo mundu ni atigaga gukorwo ena stress ukihuthira marangi mayo ukiona marangi me maingi tofauti mundu ni atigaga wina kimurigo ni utigaga koguo na tuo twana turia riria gekurakarite gagiuka riria koya marangi mau gagicora gatihana uria gekuingirite gagiuka ni ndaingirire kirathi nie na Mr. Wadu he professor tukoretwo tugithoma kuma riu hindi yo ni ndaingirire na kumagia hau ngitue itwe twina Mr. Wadu ni tukwanjiriria kubundithia ciana ici na kumariria turore kana ni kiundu kiria kingoro ri gikarutwo no ndionete handu hangi mwana agikwo counseling iria nene no uthire hi thibitari ugikwo counseling no ngiuga ni tondu turu kana ruhiu ruria hetwo ni Ngai ri ni rwa gucora ri ni ruo nguhuthira gukinyira twana turia nigetha kahote kwiiturura na ciana ni ciukaga tondu no muthi ni mokaga o juma ni gukaga ciana gwakwa na ciana icio cioka kirathi gikoragwo gikimwe ndungiaga ciana makiria 25 o juma ni marihaga ndimarihagia ni toho ndimarihagia nikio turagukungwira muthenya wa umuthi Mrs. Wadu tondu cendengi andu ingi kumangia mweke kwanja kurihia ciana icio nigo ciana icio citire na uhoti na atumia acio menekiria kuringana experience yaku ya miaka no koretwo kiruta wira wa guteithiriria andu na kugeria kuhe andu kiria Ngai akwete kugaya kindu kinyu kamahe wonete uhoro wa mutumia kwineana kuri society atumia ni matige unduire uria
tuturite twiritwo ni athuri na mundekere athuri ndimuthuire ni ndimwendete tondu ona ndinake na ni ndimwendete muno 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 niwe murata wakwa in fact muthuri wakwa niwe murata uria mundu aigaga wa hakuhi atumia ni mokire ni matige kuga ati hao no riko na haria bedroom na sitting room ni moimeja na meneane tondu ni tuonete ona kono ni tateti ituri mutumia uria warugama ona kana ni arumwo kana ekuo maundu maria mekuo tondu tutire turetikirika uria kwagirire na ni njui niho turorete ni tugwitikirika ithuĩ twambe twĩende na twĩtikire ati ithuĩ ni ithuĩ na no tuhote gwika tondu ta riu nie ngĩingĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa ũcori ndakorire atumia anini muno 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 ona kũrĩa gwathio ona interview andũ a magathĩti magĩka niĩ nĩ niĩ ndĩrigia kũũrio no nĩ ndehinyĩrĩirie mũno ona arũme na ngonekaga ona ta itagĩrĩire thĩinĩ wa community itũ ya Ũgĩkũyũ ũyũ atũranaga na andũ mahana atia no nĩ ndegiginyanire ngĩgiginyana kinya na nĩ njuga ndĩ mũtoria atumia onao nĩ meimĩrie nĩ ũtirĩ gĩtĩ mũtumia atangĩrũgama na atongorie thengi mũno kĩthome ndũmĩrĩri cigana na iria ciũkĩte kairĩtu gako gĩgwĩtwo Anne Wandu kagira ngũgeithie mũno nĩ kanjĩra karĩ mĩtambo-inĩ na karĩ ũrĩa mamu wao mũndũ gwĩtwo Eunice Gĩthuku aranjĩragĩria mũtumia ũcio mũno nĩ wa gwitũ na kĩheo kĩa mwanya Eunice Gĩthuku nĩ wa Naivasha Jimmy Mbũrũ kanjĩra ĩrangatha ĩyo ĩna talent na mũrie mũndũ angĩmuona kũna smart mũno na arĩrie atumia ethĩ niĩ nĩ yambe njokerie ciana ciakwa ngatho kairĩtu kau gakwa nĩ karata gakwa na ndĩgage gũtũma ngĩigua ũguo tondũ ti aingĩ ti ciana nyingĩ ingiuga ũguo koguo ndiroya ũndũ ũcio atĩ tondũ no ndĩwoe wĩna ũndũ wa bata thĩinĩ wakwa njuge nĩ ndagacokeria ngatho njuge Mbũrũ njĩre Mbũrũ nĩ ngatho njoke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kwarĩria atumia rekei tũikare gĩtĩ kĩrĩa gĩ gitũ ti kuga atĩ tondũ no ũthome no ũtuĩke mũndũrũme ĩhiĩ ona ti kuga atĩ niĩ ũguo niĩ ndĩ mũtumia ndĩ nyina wa ciana na ndĩ mũtumia mwendo wa mũndũ na niĩ ndĩna makĩria kĩhiko-inĩ mĩaka 30 na ndirĩ ndarara gwitũ ati nĩ kũra ũguo nĩ njũĩ ũguo koguo rĩ atumia aya nyinyi rĩ tiga gũcera na mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũngĩoya harĩ we tigai gũcera na mũndũ atĩ no woneke tu wĩna mũrata etha mũndũ ũngĩruta kanyamu ona kamwe ũngĩona kaũndũ kamwe gothii wa na mbere tondũ rĩrĩ kirĩrĩria mũthuri ũcio waku nĩ mũndũ tawe koguo rĩ mũrũmie hiko no ũrĩa ũtahikĩte onawe rĩ ti kuga ndũngĩhika arũme makĩrĩ orokuo gwĩkinye no thiĩ na mũtugo mwega thengi mũno cigana ona Linus Marangĩraiga onake nĩ mũcori na nĩakena mũno nĩ ũrĩa wamuthomithia maũndũ maingĩ mũndũ gwĩtwo Mwasha araiga atĩ nĩ wega mũno na show nĩ njega mũno Jeff Breakthrough araiga atĩ ndĩrathikĩrĩria mathĩ wĩra wake nĩ mwega Ngai amũrathime na nĩkũgeithia angĩ Pastor Wilson wa Elohika kuma Kĩambu mathĩ arathimwo mũno nĩ Ngai nĩ gwĩciria andũ angĩ na kũmagaĩra kĩheo kĩrĩa enakĩo tĩ hamwe sana geithia ngatheo mũno Hira Mwana Ikuru araiga atĩ ngeithĩria mũtumia ũcio nĩ araruta wĩra mwega mũno wa gũtarana nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ Lena Wambũirega Wairimu nĩ mai neighbor kũrĩa Lena Wambũi nĩ mwarimũ kũrĩa Kĩambu High araiga atĩ Wairimu nĩ mai neighbor ambĩrĩrie gũcora ndĩkairĩtu kanini na nĩ ma nĩacenjetie mĩtũrĩre mĩingĩ Ngai amũrathime MC Chama nĩngũria kaiga wĩra mwega mũno Eunice Ngai wa muoyo akũrathime we na family yaku Magikani mwaka igageithia mũtumia ũcio mũno na Murang'a County twĩ hamwe mũno na thome ya mũico etagwo Terry James araiga atĩ mũtumia ũcio nĩ inspiring na nĩ arateithia andũ mũno makĩria arĩa matarĩ na Ngai amũrathime ũmũthĩ tũkorwo tũgĩkũngũĩra atumia na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka haha na tũgũkũngũĩre na tondũ ndũgũkĩte wĩka nĩ mũgũkĩte na andũ aku tũmete andũ aku kana tũmetete ũkwenda kũmwĩta atĩa kwendetwo andũ aku ona nĩkĩo ndagwetwo guo nĩgetha ũmwĩte ũrĩa ũkũmwĩta tamwĩte mũrata wakwa wa hakuhĩ tamwĩte harĩ nĩgetha okay ũka mũndũ wa niĩ ũka Mr. Wandu ndaigua nĩ agũtambũra mũno mũno Mr. Wandu ũgoka ikarĩre haha ona no ambe ikare thĩ nawe ona gatigaka no nyende ũikarĩre kũhana atĩa Mr. Wandu Aca ti tũru
no gaguthũka twĩ gũkũ aca gũtikire thũka atĩrĩrĩ mũtumia Mrs. Wadu nĩoiga atĩrĩrĩ nĩ wa mũthomithia ũhoro wa gũcora athuri nĩ mekwenda manyitĩrĩre atumia ao na njĩra icio nĩguo kwagĩrĩire o tiga njuĩ nĩkĩ kĩrahĩngĩca andũ magaikara ta gũkararia handũ ha kũnyitĩrĩra agaikara gũkararia njuĩ nĩkĩ kĩrakinyĩra andũ nĩmakorwo me mũthemba ũcio nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa nginya kũmumagaria na kũmũrehe tondũ ũmũthĩ ũkoragwo arĩ mũthenya wa kũrũkũrana atumia nĩ thengiũ mũno nĩ gũkũrehe gũkwa ũkĩrũgamĩrĩra atumia na mũtigatwĩra tarĩ gũcuhĩrĩra atumia ona ithuĩ nĩ ngwĩciria tũrehe ũthikũ witũ karibuni sana nĩ no tũrĩ mũhe mũthenya wanyu na nĩwona nĩ manda cio nĩ mendaine nona ona nguo nĩ imwe ihana na hano ndĩrakĩria atĩrĩrĩ Mrs. Wadu atĩ andũ mangĩhikania na maikaranie ihinda iraihu rĩ na nĩ mahananaga mũngĩkorwo mwĩ ndũgũ-rĩ no nginya andũ rĩu gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũrakĩhutania namo nĩ magakuhanĩrĩria nĩ tumĩranĩtie ngoro nĩkĩo ũraigua ngiuga ndiraconoka na nĩ ndĩrageria kwĩrwo na tũirĩtu tũtũ tũnini ndĩ cũcũ koguo no ndĩrerwo na airĩtu acio na manyitĩrĩre mĩciĩ yao tondũ mĩciĩ tũraigua nĩ ĩrahaguka no tũtinde gũcoka kũhaguka tondũ atumia nĩ tumĩrĩte mũndũ ũrĩa wĩna ũmenyo wothe tũtigũikara twĩ na ũiru nĩ tũkũneana iheo njoke njuge atĩrĩrĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Inooro ndikũhetwo kamweke kau no rĩrĩ nĩ rĩega mũno nĩ tondũ nĩ rĩthomithĩtie andũ aingĩ thĩinĩ wa field nyingĩ andũ nĩ marohĩga Ngai wa muoya mũrathime nĩ maũndũ marĩa mwĩkĩte tondũ wĩgiĩ ũhoro-inĩ wa kanitha wa ũndini nĩ mũnyitĩrĩire na njoke njuge Ngai arathime ũrĩa weciririe ũhoro wa kũgĩa na kana gaka na happy birthday ona ũkorwo ndigicĩrĩire no ndinarĩkia ũhoro wa rĩrĩ challenges mwetu nĩgetha mathani maratũteng'eria mũno thirikari nĩ yeheririe ũhoro wa ati macukuru rĩu ndĩraigua andũ makiuga ũhoro wa mĩgomo nĩ kũrarĩ kaũndũ ta kau ũguo ati no eherie maũndũ macio thĩinĩ wa meciria ma ciana tondũ mwana hakiri cie mbice ministry ya culture yetagwo sports culture arts indo icio ciothe culture na twĩ makabira 40 na merĩ ũrĩa wĩho nyitĩrĩire rĩ Dr. Hassan Wario na nĩ ndĩmwendaĩ no nyende thirikari ĩke kaũndũ ati nĩ ĩtindie tondũ rĩrĩa kwagwetwo ũhoro ũcio nyonaga nĩ mĩbira nyĩmbo no cio no rĩu mamenyerere handũ hau nayo njĩre society wona mwana waku agĩthaka na indo niĩ nĩ njũragĩte indo cia mami na nĩ angirĩrĩirie na rĩu nĩ ndĩagĩra ndirĩ wĩra ũngĩ ndutaga ama full time artist na nĩ ngenagĩra ũhoro wĩra nĩ ũrĩhaga nĩ mũno nganjikarĩte ũru wĩkaire wega mbona Wadu kiugo gĩaku kũrĩ artist arĩa angĩ nĩo metagwo acani na Gĩthwaĩri aini inyuĩte mũkũruta wĩra ona arĩa angĩ othe ũngĩmera atĩa athori acio magĩkorwo twĩ nao nja aini no ndĩmũhoire mũgĩe na ũmĩrĩria tondũ tikawĩra kaũthũ ũguo nĩ mwĩyũmĩrĩrie nĩgetha thikũ yanyu no ĩgũcoka ĩkinye mũndũ aigua rake kuo thengiũ mũno kũgĩa na gũkirĩrĩria kũgĩa na kwĩnyihia na gweterera na mũndũ gũkĩhũranĩra kĩhoto gĩake harĩa rĩ na no nginya mũno Mrs. Wadu tondũ woiga thirikari ĩrore ũhoro wa ati ĩtindie na watumia moimagare metha-inĩ na tondũ twerekeire ithurano andũ magĩe mũtugo wĩ mũndũrũme na wĩ mũtumia gĩa na mũtugo na tũtikũgĩa na hayo Njoroge mũtumia waku etagwo nyina wao nyina Aciko mũkũmũtwarĩra ũyũ mũtwarĩra nyina wa Aciko ũyũ ndĩmĩrenda he Mrs. Wadu nĩkũheta nyoka nĩgũtaha wamũtwarĩra rĩ ĩyo ĩna kitenge kĩega na mũndũ wĩtwo Kevin Njũgũna rĩ tondũ nĩ hĩndĩ marekire atĩrĩ ithuĩ twahumbĩre kana naguo ndikwenda na ndĩramwenda rĩ kwanja Kevin Njũgũna rĩ nĩ araciarĩirwo kahĩĩ areta Ryan mĩtugo ĩyo yanyu ya thuri na marangi manyu gũthing'ĩrĩria rĩ reke mũtumia ũcio akue kana kau na rangi ũrĩa arenda tondũ makarĩ o gũkũ nda harĩ ruga ĩrĩa mararangi
Oguo tiga gwathura ndanengera mutumia agĩatume nguo yake agĩkinyũkio guo ithondeketwo nĩ mutumia mwenzake na mucori. Asante sana. Thank you Mr. and Mrs. Wadu. Watikira ukatugemeria tabarĩte ino rũcinĩ no tũrĩ mwĩtaga maingĩ nĩgetha mwege tutara makĩrĩtwo ndagwo mũtara na nĩtũkorwo no horo wa gũtara na mũno gũkũ tondu ndaguthondeka mĩciĩ itũ tũikara tũgĩgwĩtaga. Twĩ hamwe. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you mũno. Na gũtirĩ ngeithio na imwe. Tũgeithie mũndũ mwetu. Nawe. Mũndũ wa bũrũri mwĩkĩrĩria mũtongoria wa bũrũri nĩ ndamũgeithia andũ a Naivasha kanitha wa PCA Naivasha town nĩ ndamũgeithia inyuothe na ciana ciakwa nĩ nyingĩ na andũ a Naivasha itũra ritũ nĩ rĩragwo na gũkũ nja nĩ rĩũru rĩtũ maũndũ no nĩrĩo the best. Asante sana. Nĩ maũcio nĩ mũcani Njoroge. Mwarĩria nĩ ũrakwĩra. Ũcio nĩ mũcani wa biũ. Nĩ mũgeni witũ mũthenya wa mũthĩ etagwo Irimũ wa Wandũ na nĩ ekũmũganĩte nĩ mũthuri wake nĩkĩo wake na heke na mũthuri na rĩkana mũthenya wa gatatũ ũkoragwo wĩ mũthenya wa atumia. Ũkorwo wĩna mũtumia ũyũ na hau hanyu hau wewe ikaraga na no wende atũgemerie atuĩke mũtumia ngatha witũ na tũmũkũrane nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte makĩrĩte andũ arĩa angĩ othe rĩ ndũtwandĩkĩre namba yakwa kana ũke Facebook page yakwa mũthandĩkĩre Njoroge wa Gĩthĩnjĩra mũtumia ng'ania rĩ reke tũmũkũrane na nĩkĩo tũkiuma na Mrs. Wadu eta mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ na hĩndĩ ĩrĩa tika gatatũ gangĩ gakinya tũgakorwo na mũgeni ũngĩ oke atutie ngatha witũ ya mũthenya ũcio nĩ ngũkwendera wĩra mwega tabarĩra ĩno ya Inooro no ĩrĩthia na mbere no gĩkeno